Tarĩki 25 wa mweri wa mbere mwaka ũyũ, atwari a nduthi macakayaga gĩkuũ kĩa ũmwe wao woragĩtwo arĩ wĩra-inĩ wake na makĩũria thirikari ĩgacĩrie ũgitĩri wao. No thutha wa mĩeri 2, atwarithia a nduthi maranyita andũ 3 ta ekwĩrwo a wĩkinaĩ ũcio na maranjia kũmahũra, no marahonokio nĩ borithi na gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Karatina. Kahinda-inĩ ka mĩeri 6 anake ana nĩ matuĩkĩte a gũte mĩoyo yao kũhĩtũkĩra magakua athii makahaĩnjakwo kumania na hau mũndũ akoragwo na nduthi ĩgathiĩ. Rĩu tũkoria timu itũ ya security makĩria mũno Mathira West ĩtwĩre nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere. Ũngĩhoya ũgitĩri ithuĩ andũ a nduthi, na kwaga ũguo nĩ tũkuoya ikinya ithuĩ tũhana andũ a nduthi. Na nĩkĩo mũingĩ ũihũire marakara ũrakinyire na kũingĩra kĩa hinya na kũruta ekwĩrwo aya erĩ moko-inĩ ma borithi na kũmacina thutha wa borithi kũremwo kũmarũgamia ona thutha wa kũhũra rithathi rĩera-inĩ. Ũhoro ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ kamanda wa borithi Mathira ya Irathĩro James Baraza. Kwa sababu ya joto mingi na idadi ya wale wanabodaboda waliokuwa na hasira walikuwa wengi, waliweza kushinda polisi, wakanyakua wale wawili, wakawatoa nje, wakaweza kuwachoma pale kwa barabara. Mũmbunge wa Mathira Rigathĩ wa Gachagua nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ na akoria mũingĩ wa Mathira ndũgetĩkĩre kwĩyoyagĩra watho moko-inĩ mao. Kũrĩ andũ moragĩtwo a bodaboda andũ 6 na andũ arĩa mamoragire matirĩ manyitwo. Ira nĩ ũndũ wa andũ kũrakara tondũ borithi ndĩrutaga wĩra, marathire maranyita andũ acio erĩ maracina maroraga tondũ andũ na tũtingĩenda andũ meke ũguo, na nĩngwenda kũmera matikoe watho moko-inĩ mao. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atwari a nduthi mwena wa Mathira Benjamin Mwangi nĩareganĩte na ndeto atĩ atwarithia a nduthi kuma mwena wa Mathira nĩo mararutũrũrire erĩ acio kuma thibitarĩ-inĩ ya Karatina. Rĩu kũhanĩte gũkũ atĩ wagũra nduthi njerũ kuma hau ũkorwo ũigĩte mbia cia kũgũra ithandũkũ tondũ nduthi ĩyo no ĩkũiywo, tũkarigwo kana nĩ andũ maragĩkorwo maheanĩte order. Andũ acio moragĩtwo na njĩra ya kĩriga na njĩra ya ũnyamũ, of which tũtingĩhota gũtarĩria wega andũ arĩa magakorwo makĩũraga magakorwo makĩũraga na gĩtũmi kĩrĩkũ. Ona gũkĩrĩ ũguo, mwĩkũĩrwo ũmwe nĩ arahotire gũtharwo nĩ maabitha a borithi na arĩ moko-inĩ mao mbere ya kũhingũrĩrwo thitango ya wĩici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Mathira, kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.